Muingi matura-ini urakorwo wetereire gwitirwo utana mahinda maya ma thigũkũ na aria maheanaga utana wao mwaka uyu matineyumiria kwa uingi. Andu aria maheanaga thigũkũ rita riri matinaumira na njira nene, koguo nikio rona andu haha ni aingi muno tondu gutiri andu aingi mareyumiririe rita riri tondu wa moritu maria mari kuo. Ona to namba aria maheanaga ona acio maheanaga kiria maraheanaga mbere otikio marahota kuheana ni manyihanyihitie ona muheaniro wa indo ici gitumi indo cina goro muno na gukaga circulation ya mbia thiini wa bururi uyu. Kuringana na muingi aingi matirebanga gukungũĩra thigũkũ indi mari meharĩrĩria-inĩ ma gucokia arutwo cukuru Januari. Ino thigũkũ ni ndito tondu na thaa ici andu aingi tinuku gicagi mundu arigwo kana ni thigũkũ kana ni school fees na mwarora maundu mothe me iguru mea ni mabuku me iguru ona urathi kugura mabuku mau ukaro nginya timoku riu ona aciari ni arituhire. MCA wa Gĩtarũ Jane Thogori ni umwe uheanite thigũkũ wodi-ini yake ya Gĩtarũ guku muingi ukiyumiria gukira ithabu muno aria mekwiyumiritie ni aingi biu twahota kuhe andu ta 800 no age still matina hota gukorwo makiona indo icio ciothe ni tondu ani meyumiritie na njira nene. Koguo tuge thigũkũ ino ina moritu maingi muno na ina mathina maingi muno no ni turetikia Ngai ati ni aguteithia. Riu atongoria marongoreirie kunyitanira na thirikari niguo kuheana kigina kia basari tene niguo kuhuthiria aciari murigo. Supplementary ni turageria kuheana andu makorwo na free food nigetha mundu wothe wina mugunda wake akahota kugaira andu ake hatari na thina. Still ni turageria igoti rigote guthie thi nigetha mwananchi wa kawaida ahote kuiga biashara gake na kahote guthie na mbere. Koguo ni Handu-ini ha Inooro TV kuma Gĩtarũ Kabete kaunti-ini ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.